Nĩ mũcemanio ũgomanĩtie atongoria a matũũra matiganĩte ma Kieni na mũtirithia wa William Ruto Rigathi Gachagua. Rigathi oritie ang'ethanĩri ao hamwe na honge itiganĩte cia thirikari ireke IEBC irute wĩra wayo itekwagagio. Hii uchaguzi hapana IEBC na chaguana, ni wananchi. Kazi ya IEBC ni kuhesabu kura peke yake. Rigathi oritie aikari a Kieni magathura thuti ya UDA nĩguo thirikari yao mangĩkahotana mũng'ethanĩro ndũkanambĩrĩrie na mũciĩ. Muhe mũjumbe wa rangi wakwa. Nĩguo muhe mũjumbe wa kĩama gĩakwa. Muhe mũjumbe ũkũhe Ruto gĩtĩo president. Tondu tũngĩmwagira gĩtĩo tũtingĩteithĩka. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi maugĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩtĩkĩrĩte gũtongorio nĩ Rigathi. Mũconore Rigathi wa Gachagua. Angĩmwĩra mũmũhe MCA nĩ mũkũmũhe. Angĩmwĩra mũmũhe MP nĩ mũkũmũhe. Auga nĩ gavana arenda nĩ mũkũmũhe. Na senator wake mtaangusha. Nĩ mũkũgũithia woman rep wake. Githe mũtiwe Rigathi nĩ witũ. Behind William Ruto and Rigathi Gachagua. Mnasikia andu a Nyeri? Na tutiragwagwa. Hau nĩ otũrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV de county-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.